nie ndateire mathete na miaka 11 na riria ndokire Nairobi kwa anko yakwa guikara ari na mathina na tiare na mundu wa guthomithia tondu maitu ni etitwo na riria ndacaririe gwa guikara mutumia oro na hana muthuri uyu nio nyina wa Wairimu mutumia wa Kigia na muiritu wake witagwo Shiro na Amiro ni majoire ta mwana wao magitikira njikare kwao githomera kwao na nikio ndugamite hata ndi mundu witagwo Njagua. Koguo everybody is here, everybody is taro mundu ucio muriganitie umenya mane muheshimiwa ucio muriganitie murore ne muheshimiwa ginya gwake uguo ali uguo andu aria megukunia mithemba yo na kwenda kuga ciugo ici tukiaga gukuhe ithenya warie witikire aria mekuga undu mauge onio on behalf gutikaya mundu kuhingwo ona aini kungituika mukoina rwimbo rwa mundu umwe ndugathie ugituhuraga na ndugathie live hwaini guturi gathini ni twikire atia koguo ndehoya uguo niguo twina ithe wa Daisy tondu ni mwe ni tuhurangitwo muno kuma hindi ya thirikari ya Uhuru tukiringwo na ithuĩ acio tukioya baba ngatwike atia nake kirima beni anjirite tuthie tukiringwo nikiona thaa ici no maraturinga o haria matuonera ni kuringwo muigai please tutikaringwo ni turingirwo muno na hatiri undu twendaga no muthuri ucio wambata kirima iratu igikatia igitereza agikatia akiringa thi monjetekerie ndio andu othe monaga beni kamera igucagia saa ikaguzia beni bururi ni muhiu itaneta andu atatu please nie Saturday wera hitukire ndari o haha tondu baba pasire last week tukimuthika Saturday na andu aya magiuka na ithe wa Esther na kwiriirwo agiuka nikio nani njugirio na nie ni nguka na ndikwehohoia njikare haria ati ni kwiriirwo he mutungatiri ranjirire o mundu na tigiti wake na we muhu ngari yako ikira ni oto tero cio muri kanitho mwe na tigiti wa guthie kuu ni bathi yaku ndareka atia oguo nie ne nyomereirie muno na ndauga na ni family ino ni nguka kumomiriria ndina aheshimiwa meguku ndina huria biashara ndina arata ithe wa Esther na nyina wa Esther andu mamusapotete muno munjitikirie andu acio twitaga leaders and business people marugamirirwo ni andu eritu mundu ugwitwo Mheshimiwa Njagua eguku na Mheshimiwa Ndua tigire tuyaga acio matugeithie riu mucina wa Qmist you keep quiet tegwa mwa Homeland silent Gita Warugai shut up Wakirigathi quiet Fred Mogai don't say anything here you can now najua representative wa akiri muri eguku nego mutikiria ugiondo but before then he mundu tutikire Bernard Muna ni ario-ini ego Bernard Muna come and say hi arali on behalf ya in-laws na nimo ya ndwara mangitigwo nja wa miario kuthingicane na ndwara ko na thoni koguo reke itu atugeithie na ni ndagika imwe tucoke uraria handu ha kiama kia Unjiru oke na akiageithanie karibu sana Mr. Muna. God is good and all the time oguo ni gwendetwo kuma kuria mucii wa Thaya kichuge koi nitiketana Thaya nire moigwa athomaga kuria cukuru wa Thaya Farod nitwakota tunake muno makiria na nichuge no Ngai urekire ure agereire so ithuothe gacira no kau mundu uria utari gacira ni kaure gwakwa iguru basi ekei tuge na ukiriria kwa ngoro citu nyina Esther baba Esther mumereriai Ngai ehemwe na inywe ni ari mwendaga na takamuthama ne kanare family yaku yothe Ngai na kwendete ne bendete muno makiria na ne mwikagia matuko mothe ndiena maingi njuge kwaherini bye bye ucio kare muthuri mwega ate muhore irohiro wega few seconds uraria handu ha kiama kia Unjiru kiria gikoragwo
kiri kia family ino itikira guka na wewe na Saudi wamenyonga ringi ni ukuona you will see niye gwali okuhe muno ni undu no hindi turacemanirie andu a ujiro ra maikaraga guku Nairobi turauga ni tukwenda gucokanirira togwaire tumagwetire Irene niwe wa mbere twathie gwake ona riu turi uguo tukawathie kungi Juma kuri Othaya ini andu a guku Gatanga ni mwahota ngoro yakwa ona muthenya twaikaria nake gia haha undu ucio ni wangenia na ni undu uria njuga turia mutungatiri wa koi Ngai aromweruheria hinya wacie gokora nigetha undu uria wothe urikaga ukagwata ndauga atiriri angikorwo uri haha wa Ujiro ni undu wa nyumba ino ekene rugamayo haria muri acio ni amwe aria mandikitwo gukorwo meho na riu matigikihotire gukothe ni undu wa maundu mwanya mwanya no ni twauga ithuĩ tukwenda gutiranirira kuri riũa na kuri mbura Ngai amweke maundu mega no tutigagĩũkage mathiko ni turicera gũkũ rĩngĩ nĩgetha tũtiraine na family ino. Thank you very much. Rĩtwa nĩ Wambũgũ wa Waithathu kuma kũrĩa Othaya no njikaraga gũkũ Ngoingwa twĩna Mheshimiwa Mburu nĩ tũrageretie kũrũgama iraga kũigana toguo ũrauga na tondũ itingĩkĩiganĩra andũ othe hĩndĩ ĩmwe rĩ gũtirĩ gĩũka thikũ ĩngĩ thikũ na nĩ ngere nĩ ũrĩa thiraga na ihenya mwaka nĩ twathiĩ gũthira inabaki ine tutarudi na tutapambana tutakanyangana ni wanasiasa makenagia tutarudi niere kengwire wĩtĩkio wa mũri wa wĩtĩkio wa mwana siasa ukorwo igũrũ mũno na wa mũrori makome igũrũ mũno andĩkaga muganga mpya kutoka Pemba anaponya akaandĩka mĩrimũ na ndari kitu na mwendia wa mũkawa hingũraga na akaruga irio tondũ tũmwendete mũno wanasiasa asanteni he mũndũ ũtwendageria nĩtinie nĩ akĩgia na njoeri Beni atarĩ ho he mũndũ ũtwendageria kĩndũ gĩa gũtũgũga ekũbita wakuiva thank you very much kũu nĩguo tũthiaga kũina na rĩngĩ ithe wa Esther nake agaikara metha-inĩ akahũthĩra kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ mwĩtĩkĩrie Wamanje nĩ ũrarũgamĩrĩra Mheshimiwa wa gũkũ please ũka Wamanje ndagĩka ĩmwe waria handũ ha wakiri mũrĩu Wamanje nako ndũrĩ ho nĩ ngwaria njuge thirikari ĩno itũ ya Kenya Kwanza turauga nĩ bottom up nĩ ndaria Wamanje nĩ ũkĩte agĩũke rĩu ndũgĩũke agũke nĩ ngũkĩaria nĩ mwaria ciene nĩguo twĩranire twĩna Beni abaũke tigana gathimu ũka ndagĩka o ĩmwe tu githĩ ti njiganu harĩwe my sister thank you na mũthuri ũcio nĩ tũmwendete mũno Mwathani agocwo tumurega tumukumia Yesu Kristo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe marĩtwa makwa njĩtagwo Charity Nyambura na tukoragwo na Wamanje koguo Wamanje ngwĩciria ona titaraheo nĩ amba gũthima thiko mau mangĩ no tũtingĩkĩaga kũrũgamĩrĩra Mheshimiwa njuge Mheshimiwa witũ wakiri wa mũrĩu nĩ arokĩte macakaya gũkũ na nĩ rambirambi ciake tũrakinya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndekuoneka wa ũmũthĩ njuge nĩ atũnyitĩrĩire na ciari nĩ moyo ũguo nĩ araheire ciana ciothe basarĩ cia mũndũ ũrĩ na mũndũ ũtarĩ koguo thĩinĩ wa Gatanga gũtirĩ mũciari ũtarĩ mũhe basarĩ naguo mũthenya wa rũciũ nĩguo marathondeka cia universities koguo Mheshimiwa witũ nĩ atũrutĩire wĩra na nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũrutagĩra nginya maĩ na thitima koguo rambirambi ciake cikinye thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe thank you mũgũre irohe ũgeithie Mheshimiwa nĩ mũrata witũ na ũgeithie Wamanje ngwĩciria hihi anyotire athiĩ gwetha Manje na Botswana mwena Benisa mukire kina kamande wa Kioi sawa gũkũ mũtiriaria ndĩna mũrata witũ na ndungata ya wĩra na mũndũ mũgĩtũrĩte nake mũno ndikũmũ introduce mũkainjinia appreciate Mheshimiwa Duarte na kenda gĩkemwe tu nengere Beni amenye ũrĩa gwĩka na mũthũngũtho nĩ wega mũno Sir James family ya ithe wa Esther
atogulitwa kanitha aini adorama toshere guko gwitu na ikaria guko gwitu murega. Bwana Yesu asifiwe. Geithiani uguo mutugatiri ni hunjirie wega muno muno na ndakena na woria mundu akaririkana ona ki na wahunjia ndaigwa ta guhonoka riu ni kone worire ni guhonoka nduri mucerere na riu kio nikio gikaririkana na hari mweshimiwa wahonokire wakigia nyambe ngeka mweke gaka ndehera mirambi ciakwa heithe wa Esther na mutumia wake na family yake. Ithe wa Esther tumwendete muno na tuge pole sana wamukirira mirambi ciakwa. Mutugatiri agikorwo hari mundu twendete na mundu ukaririkana muno guku gwitu Gatanga ni ithe wa Esther. Tone arugamagirira aini wega muno guku twanoka ndia twanaria na twonoka maundu mega muno. Aini othe ya Gatanga marugamirwo ni ithe wa Esther. Ithe wa Esther rira ndari MP guku no twabanga nake kitu twitaga Gatanga night kuria carnival na patients cia tuteithirie muno guthondeka nginya thibitari ya Kirwara. Ithe wa Esther kanyitirira ini nituraririkana president Uhuru ari guku mathiko ma John de Matthew twinake tukihoya barabara ya John de Matthew ya kimemu yako na barabara yo ni rarikire gwako tondu wa gitio kia ini tondu wa ithe wa Esther tukihoya president studio ya milioni 30 tondu guku gwitu cash crop ni rwimbo na tukiheo studio ya shilingi milioni 30 o ithe wa Esther wira waku ni urutite twinawe nitugutura turirikanagwo ndigukenda ngikirie hau njuge rudike na wira the jobless ndirautagira andu Gatanga wira woguo wa Esther rero wathi kuina ukandirikana ona niro nyine karwimbo kamwe. Asanteni sana mwathani amurathime muno. Appreciate mheshimiwa na ruhiru wega. Niguriganirwo ni gwita muthuri murata wako witagwo Jagwa sorry kurari na Jango na Jagwa nimutiona marita macio mahanaine. Ona akekura ciakwa ikinyiha na ciake iranyiha no ni agitirwo assistant minister wa sports ni thirikari ya Kenya Kwanza. Karibu sana mheshimiwa. Asante kanisa, familia ya Peter na wale wote wamekuja leo murega tugaithanyishia rera ine. Kwanza nikuga pole sana kwa familia ya Peter na juge mwirutu ukomete haha ni dinoka hata mheshimiwa kama kana assistant minister ndoka ha tondu ni tamwari wa maitu na muhunjia ni hujia wega muno uhoro wa Cornelius na tuyo uhoro wa mutumia wetagwo Dorcas na ni muthenya umuthi kwenda gukwira muhunjia ndi kwenda uhoro ucio wahunjia urire thi na ni kwenda guhe gastori kanini muno na ni kwenda njita mwiretu wetagwo Shiro na nyina na ithe kidogo nigetha tumenye na timwe na njuge na njarie uhoro wa Bible na ugo muhunjia aria ni uhoro wa ma Shiro na mathi na milo ndagike mwetu. Nashiko Wairimu muthenya umuri ona nite na kieha muno na riria ndathie kuhurwo mbica na family ndaigua mundu oiga family yake gia ni inithio na Jagua ni wagwa kigia no ni guheana karugano kanini muno tondu ni gwitu ni uthaya na nie ndateire mathite na miaka 11 na riria ndokire Nairobi kwa anko yakwa guikara ari na mathina na tiare na mundu wa guthomithia tondu maitu ni etitwo na riria ndacaririe gwa guikara mutumia oro na hana muthuri uyu nio nyina wa Wairimu mutumia wa Kigia na muiritu wake witagwo Shiro na Amilo
nĩ manjoire ta mwana wao magitikira njikare kwao githomera kwao na nikio ndugamite hata ndi mundu witagwo Njagua. Koguo nĩ ngwenda ngwĩre mũhunjia ũguo wahunjia ona ngwĩraga mũrata wakwa haria kaĩ mũhunjia njũĩ tondũ ndagĩũka na ndigũkĩũĩ na ndingĩaria ũhoro wakwa. Koguo ũguo mũhunjia aria aya manjoire ta mwanake wao matoĩ kũrĩa nyumĩte makĩndeithia magĩthomithia na nginya mũirũtu ũkomete haha tondũ athomagĩra Harambĩ twatindaga nake nyumba tondũ twagĩikaraga nyumba ĩmwe na ũrĩa ũikaraga gwa itonga ũgakora mwana nĩ aragũtharaũ mũirũtu ũkomete haha ndari anyima kĩndũ kana kanuma kana akauga nyingatwo mũciĩ ũcio ũrĩrai andũ aya aciari a makobi. Koguo ũyũ nĩ mũthenya ndĩna kĩeho nani nĩndete sister yakwa na nĩngũcokeria ngatho mũno arĩa manyitanĩire na family ya Peter nĩ mweka wega mũno ona uko man kush nĩaugire gĩkĩ nĩ kĩeha gĩtanyitanagĩrwo no mũndũ rĩrĩa kwĩrĩirwo ũkona arata aku na andũ magĩgũsupport mũndũ nĩacokagwo nĩ thayũ wanini tiguo. Koguo niĩ ndakena mũno na mwathani amũrathime ũguo mũheshimu auga niĩ nĩ ndarĩ mũini tũkoretwo na ini aya na munene witũ wa bũrũri nĩ twahutire nake campaign na ndĩmũcokerie ngatho tondũ ko mũtiamũthurire mwĩtĩkĩrie mũthuri ũrĩa Gĩthaya bataga nake kĩrĩma ona niĩ ndingĩkĩrĩ jobless tiguo. No nĩ ũndũ wa kwamũkia mũtongoria witũ tũkĩruta wĩra nake mũgĩtũ support nĩkĩo ndũgamĩte haha ta assistant minister wa youth sports and arts na tondũ nĩyo area ĩrĩa aini marĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũikara thĩ nĩ tũgũbanga tũteithia na kĩaitũ tũteithia airĩtu aitũ nĩgetha ona ũhoro ũcio ũrerwo wa njohi tugerie kũmarĩria tondũ nĩ mathikagĩrĩria ini na andũ arĩa na leaders arĩa mekuo nĩgetha to make sure rũrĩrĩ rwitũ rũtikũrĩra. Koguo mwathani amũrathime, asanteni sana na tutaonana siku ingine. Appreciate CS na ruhe wega na thank you nĩ ũndũ wa that narration andũ aingĩ tũtimiũĩ twamenya ũmũthĩ na thank you nĩguo tũrera mwanake wa bata. Ihoya rĩakwa harĩ we niĩ and some few people that are here nĩ twahotire kũhe definition ya kĩndũ gĩtagwo skiza na tũkĩmĩkĩra watho-inĩ nĩ ũyũ ũguo na nĩ warũire mbara ĩyo mũno kũrĩa mbunge. We gave a definition of what is skiza in terms of percentage tariffs na ĩ watho-inĩ. Ndagũthaitha aini aya thiĩ ũheane definition ya art thĩinĩ wa gatiba tondũ gũtirĩ definition ona twĩkĩragwo handũ ha sports rĩu inyuĩ mũteng'eranagia na athaki a mĩbira na andũ a gũteng'era. Ũini nĩ mĩthako. Thank you. Ũini ti mĩthako, ũini nĩ kĩheo. Rĩu thiĩ ũdefine tondũ rĩu wĩ gĩtĩ-inĩ define it na kũrĩa mbia citũ irĩ mũrũmĩrĩre. We nĩ ũĩ wĩ mũini andũ aya matige gũcoka gũikara ũguo na nĩndakena nĩ kũu ũratwarirwo. Rĩu tũrĩtindaga gwaku wabici. Rĩu ona rĩu nĩ twambĩrĩria kuga Kenya Kwanza ndio serikali. Tugeragia kuga tukoneka tuhana Azimio o twario koneka tawe Azimio. Mheshimiwa, we are backing you na ithuĩ we go for the government in power. That is it. Ithuĩ twĩ hau thutha koguo mũtigagĩtũgũre mateke mũno mwatuona pa kaku. Ndĩrenda gwĩta andũ erĩ tu nĩguo ithe wa Ndeici oke maine na ndĩna mũnene witũ gũkũ kũrĩa Inoro haha head of radio ĩtĩkĩra gũka na mũke na governor etigue magaithania haha. Of course these are other talents na ndio amokagĩra haiheo-inĩ.